Wow, ni undu muthaka na ndeto ciogemu both parents magikungwira na kunyitira ciana iria magitanahirwo nacio me hamwe na ndeto cia gikeno na iria itigīte andu makenete ni giko kia muini Samidoh hamwe na mutumia wake Edday, giko gia kunyitirira their firstborn daughter me hamwe na gukorwo makimunyitirira guku nenda-ini cia ukinyaniria na torio kio ndeto iria cirakiumburitwo na hau kabere. One of their family member ati kairitu gaka ga Samidoh na Edday Nderitu hamwe na kahii kao ni makoretwo mari na mahinda maritu thukuru kuria magithomagira thutha wao gutungio na kugererio giconoko na icanjama ni undu wa icanjama cia mami wao hamwe na Karen Nyamu na drama iria cionekanaga guku nenda-ini igituma makihetukire muturire muritu kuona ciana kana arutwo aria angi kuu thukuru ni magikoragwo macinura ni ciiko cia aciari ao guku nenda na ni gukinyite nginyagia handu even twana tutu tukaregaga guthii thukuru kuona ni maragitigira gutungio haro ino ya heho. Na thutha uyu ni tuonete Samidoh na Edday taking ta aciari ega na magagikorwo maki embrace Ndeto Ici kuona it's up to time ati social media is part of their life na they have no control over their family matters, gukorwo makianikwo nenda-ini na Samidoh na Edday ni makiyumiritie magakinyitira their firstborn daughter na kumutonyia nenda-ini na even kumuhingurira nenda ciake imwe ari Instagram handle na both Samidoh na Edday magikorwo me first cheerleaders na kumufollow mari mbere. Ino ari njira ya kuonania ni mamunyitite guoko kumuonia gacira ka how to manage her social media pages ndeto iria igitigite andu makenete and even waiting Charlene wa Samidoh agikorwo launch her online content. Ino ari njira imwe ya ku embrace the online fight haro iria akikoretwo agitungio ni undu wa drama cia social media. Riu kairitu gaka ga Samidoh kari guku nenda-ini to fight for our space online. Ngikwihoya thie na mbere gu subscribe niguo twekira any update ukamenyithagio uri wa mbere.